Ugoko nĩ kwa Kikuyu podcast guys. Kũrĩa Kalou kwĩna gĩcanjama kĩnene mũno. Mũthenya wa ira nĩ tũronire Muchina nĩ athite kũrĩa thingira wa iragi gũcerera president. Thĩinĩ wa statement ĩrĩa Muchina ararekereirie thutha wa gũcemania na mũtongoria wa bũrũri is a very contradicting message, na kũrĩa Kalou nĩ tagũgũkorwo na MPs erĩ. Nĩkĩ ndauga ũguo? Muchina akĩrĩa thĩinĩ wa post arandĩkire augire atĩrĩrĩ atĩ mawĩra marĩa mothe marenda kwa thĩinĩ wa Kalou, angĩkorwo nĩ ũhoro wa electrification, angĩkorwo nĩ ũhoro wa thibitarĩ, angĩkorwo nĩ ũhoro wa waki wa thibitarĩ, ũhoro wa waki wa stadium, ũhoro wa waki wa kĩrĩa yatwa Nyandarua University, na mawĩra marĩa mangĩ mothe mambĩtio nĩ thirikari, Muchina arauga atĩrĩrĩ arairwo nĩ president atĩ niwe ũrĩ supervisaga mawĩra macio. The big question I'm asking myself, the big questions Kenyans are asking themselves, wĩra wa Sami Kamu kai ũgũkorwo wĩ ũrĩkũ? What is the work of MP in constituency? Ithe ti gũ supervise mawĩra ma thirikari, e.g. electrification. Okay, kwanyu gĩcagi kana constituency ya kwanyu no reha ũhoro wa electrification no rũgamagĩra hasa? Ithe ti MP? Ũhoro wa barabara thĩinĩ wa constituency tiga barabara cia thirikari, kwĩna barabara ingĩ MPs mekaga ũrĩa marũgamagĩra. And so any development ya thirikari thĩinĩ wa constituency MP ni aspicaga na karũgamĩrĩra. Nĩkĩ kinara aenda kũrĩa Kalou kwenda gũkũ na MP erĩ? Kana hihi Muchina athie arũgamĩrĩre igetha gũtuĩke Kamau gũtirĩ wĩra araruta? Or what's going on? Ka Muchina hihi nĩ kwenyu ahenirio? Tondũ ũcio nĩ wĩra wa MP, elected MP. Kinara nĩ atĩkĩre defeat ĩno, by the way. Kinara nĩ atĩkĩre candidate wake nĩ agũithirio. Kinara nĩ atĩkĩre candidate wake nĩ agũithirio. Nĩ atige kũrehe confusion thĩinĩ wa Kalou. Guys, kĩrĩ mũthomera ũrĩa Muchina arandĩkire thĩinĩ wa post arandĩkire mũthenya wa ira. Na mũrĩa gĩtĩo kĩnene mũno. Subscribe thĩinĩ wa channel ya podcast likana kũrĩ ndamũrera mũndũ mothe marĩa maika, especially mũndũ ma politics. Na by the way, inyumĩrĩra gĩa podcast kama kawaida ndĩmwĩraga mũkoragwo mũrĩ andũ a bata mũno. Post ĩno ya Muchina nene gũthina igũrũ, reke nyambie ha gatagatĩ harĩa hena key, then tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa comment section mwene nao andũ ũrĩa maugĩte. Muchina augĩte ũũ: I am pleased to inform the residents of Kalou that the president assured me that the following key projects will continue and be completed for the benefit of people, and I will personally supervise their implementation. Nabemwe, completion of 36 ongoing electrification projects across the constituency. Construction of ongoing houses for the most needy families, with the 2 houses to be completed in every ward. Completion of borehole project with 5 already initiated, 1 in each ward, to improve access to clean and reliable water. Ũhoro wa borehole no rũgamagĩrĩra thĩinĩ wa constituency. Ithe ti MP higo kwenye borehole ũcio ti wĩra wa MP. Continuation of university project as planned. Completion of level 5 JM hospital with a stipulation timeline so that our people can access quality healthcare. Completion of the Constituency stadium and the tamaking of roads whose construction had already commenced. At the machine mawĩra marĩa ahetwo nĩ Kinara a supervise. So the moment Kinara agathi kũrĩa Nyandarua, handũ ha MP gũthi kũmũkaribisha agathi gũkaribishwo nĩ Muchina. Yeti umarageria kũmaanisha tondũ twakana atĩrĩrĩ nĩ ahetwo powers ici ciothe. Kĩrĩa akauga, these projects are not about politics, they are about the future of Kalou. I've accepted the responsibility of closely supervising their progress. Kĩrĩa akauga hakenda ndĩrĩa tũthome othe mũigue ũrĩa arĩkĩtie akauga: I wish to sincerely thank the people of Kalou for overwhelming support, love and engagement throughout the by-election period. The election is behind us, but our shared dream of a modern development and prosperous Kalou is still alive.
Let's remain united, peaceful, and focused on the moment. Together, we shall continue working tirelessly to make all Kalou shine. May God bless the people of Kalou. May God bless Nyandarua County. May God bless the Republic of Kenya. Nĩmwakĩigua mawĩra macio mothe Muchina eretwo a supervise. Mawĩra macio superviseagwo nĩ office of MP kana MP nĩ abatiĩ go supervise. Yatiriri Jaya yatiriri Muchina tondũ nĩ arerwo agi supervise mawĩra macio kinara ndatambũra Kamu ta MP. Toro ũguo tu. Does constitution allow mũndũ tarĩ MP gũthiĩ go supervise wĩra wa MP? Tondũ nĩ haro Kamu the moment apisho ũguo ambia wĩra ndagĩtĩkĩra mũndũ ũngĩ athi oe wĩra wake. Ati mũndũ ũngĩ nĩ arathi kũrũgamĩrĩra mabarabara kũrĩa. Kwani ni MP wake igetha gũkinya mwaka wa 2027 andũ mambie kuga atĩrĩrĩ mũndũ araruta wĩra ũyũ mũndũ ararũgamĩrĩria nĩ Muchina ti Kamu. How desperate is this? Are these people? Ati mũndũ ũragũire gĩthurano nĩ arerwo athi arũgamĩrĩre mawĩra ma MP. Na MP already was elected. Kina should accept. Gĩthurano kĩa Kalou nĩ kĩrathire. But let me tell you, it has damaged him so badly. Gĩthurano kĩa Kalou nĩ gĩũkĩte gĩka damage kinara na njĩra nene mũno. To recover from that damage, it will take him time. That time munini, it will take him time to recover from all Kalou damage. Damage is so huge. On a theme wa thirikari ĩno, the damage of Kalou is so huge. Na ikiona thaa ici all Kalou nĩ ragaruria politics cia bũrũri wa Kenya. Na nduru nĩ mambĩtie kuma thĩinĩ wa ciama iria citarĩ popular. I told you like yesterday, Jubilee Tony Pauline akiuma kwa Jubilee ne Pauline tago Pauline tondũ rĩngĩ nĩ rora nĩ tuona hena andũ angĩ ũhoro wa UDA matirahenda kina andũ matienda gũkorwo associated nake. All Kalou give people Kenya mũno. All Kalou nĩ monirie andũ ũrĩa mabatiĩ gwĩka, especially thĩinĩ wa protect Kwîra. And that's the party kau niko gatumaga kana tuma kinara akona ruo rwĩke mũno. That all Kalou nĩ monirie andũ atĩrĩrĩ tulinde kura na mwaka 27 ũguo nĩguo wakorwo. Remember kura iria citaragwo polling station nĩcio final. So stronghold ciothe cia United Opposition, they have to make sure watarinda kura zao. Gina kura stagathwo cipeperusho maana linda kura ciao from the polling station. Turiesha the polling station, they are final. Cipeperusho, that's all. Because icio cia peperusho nĩcio cikakorwo kũrĩa kwa IEBC from that 4 icio. No higher polling station magiagũtekera kia cicenjerio hau niho gĩthurano kĩngĩiyĩrwo. But at the polling station, how niho cibatiĩ kũrorwo at the polling station. Andũ managita kura ciao from the polling station arĩa tũrĩ nĩ Kalou gũtirĩ gĩthurano gĩkaiywo. Na kĩo kinara ũrona ena ruo rũingĩ ũguo because they wanted to instill fear to the people. They wanted people to see atĩ ithuĩ ona ũngĩkaneka gĩthurano gũtirĩ ũndũ mũgakorwo mwĩkĩte kinara no yagatongoria mentality ũrĩa nĩ eherete thĩinĩ wa Akenya. Na kĩo kinara ena ruo rũingĩ ngoro. Anyway, on our podcast, Mwani Manyimariko, Inyumaratia. Thank you, God bless you, guys. This is what it is. Kwani, Ekonini. Thank you. God bless you, guys.